Joy Waithira wa ukuru wa miaka ena orire tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu gicagi-ini gia Kariobangi Light Industry kuria aciari yake makoretwo na kigiriko gia kuria angikorwo ari guku makimucaria kundu guothe gwa kahinda kau na matimuone umuthi gikeno kiao gikinyanira thutha wa kumuona mwena wa Mathare Bondeni guku mucii munene wa Nairobi. Amare tojita umire wa ziko nyine ni nyina wa mwana uyu wetagwo Joy Waithira orire kuma mweri 3 mweri wa gatandatu umuthi niguo tumuonire tuguthiite gucaria uguo na uku Mathare twacemania nake handu bara-ini tutinamenya no uma nake tondu tutinamenya kuria kumite. Susan Gathoni uria ni murata wa family ino niwe wakorirwo akiona mwana ucio akuitwo ni mutumia ungi kiroko gia tene riria mara ateire nyina no ndahotire kuma ngari-ini iria ari ni undu wa uhaguku wa ugitiri uria uri thini wa gicagi giki na kuria andu makoretwo magitharikirwo mahinda kwa mahinda kuri rucini tene. Ngari ni ndonire mutumia wakuite mwana ngithituka ngira ikanga rireke nyumenyo ni ndona mwana worite ikanga ni riaregire ngienda kuma kia hinya akinicukuma akinjira ndingiuma atondu kuu ni kuru muno nginyara mari ngari ni makirehe thina makiuga ndikaume ngari uniguo ndakioire ikinya ngioka ngira mami wao na baba wao ni mathire ku muthenya ucio no mationire mwana riu kuri muthenya wa ira niguo ndirameirire twiharirie umuthi nigetha tuthii itura riu ria Mathare thie ngamonie njire ria ni ndonire mutumia ucio akuite mwana twakinya Mathare kuu thiini itura-ini ritagwo Bondeni area ya Bondeni niguo tucemanirie na tuiritu tutatu na niho tuoneire mwana ucio witagwo Joy Waithira ithuĩ tutinahota tondu mauma na tuiritu tungi twina tutinahota kwenda kumenya tungi kuria maikaraga tondu ni tutukanirwo ithuĩ tuonire mwana no gukena tukenire twambiriria kugambu maturia niki twamera finally ni gutuingata matuingatire matwira tuthie tondu bata witu ni mwana na ni tuona mwana ari mugima no kuinuka tuinukire kurerekana mwana uyu kuria araikaraga ni arambiriirie nginagia gukorwo agithie thukuru uria maabitha borithi marakorwo magithuthuria oro ndumwe na gukorwo agicenjio ritwa ria Waithira na gukorwo agitwo Mutheu. Ndu uria kwenda kuga ni gucokia ngatho ni andu aria othe matunyitireire na mahoya kuma riria mwana uyu orire matire matutirika kana makaga gutung'etia ni maratumagiriria na ciugo cia hinya gutura mwana tweterere no ariuka na ithuĩ ni turarugamite na Ngai tukamwira no turamweterera na ndagika yake ha muico kiambiriria kia horo uyu na muico waguo ni ya uyu uguo nduria turenda gucokia ni kuraha mawiko make na tukaigania ni kwagiriirio guo kwagiriirio. Riu uthuthuria ni urathie na mbere gwikwo ukurana kuria mwana uyu arari. Unaitwa nani? Nani? Julia nani? Joy nani? Ngiribotera Mzalendo TV ritwa riakwa ni Mwiruri John Mo.